Arĩmi a kaunti cia Machakos, Nyeri, Kisumu na Nairobi ni amwe arĩa magunĩkĩte na gĩthomo kĩrĩa kĩratambio nĩ kambuni ya Solidaridad ĩrĩa ĩtanyĩte gũteithĩrĩria harĩ kũrirũkia ũrĩmi wa mĩmera ta kahũa, macani, waru na mahũa itemi-inĩ rĩa kũhũnia thoko ya mĩmera ĩno na kuongerera baita ya arĩmi. Tũrakenera mũno. Twĩna gĩthomo tũrathomithio nĩ kambuni ya Solidaridad gũkũ Machakos. Na turakena muno to ni ratoruta na ni gatumiriria uria tungiaririria arimi aitwa kahwa na nigetha magia na marihi mega ona magicoka migunda kulima marime wega na nigetha mone umithio wa migunda yao. Hindi ya mucemanio uyu arimi ni mabundithitio ciigie mathina matiganite maria makoretwo magetheire urimi wao na gucungiriria matare hathara kwa muhiano ungumania thogora wa iguru wa muturire na mututhuku wa murimu wa COVID-19. Oho ni matarĩirio maundu maria makoretwo makiongerera faita yao ta kigina kiria gikoretwo gikiheanwo sekta initiganite cia urimi o hamwe na kambeini iria irathiĩ na mbere guku bururi-ini. Nitukoretwo na workshop ya thikũ ithatũ kolea turakorirwo tugifundithio maundu ma lobby and advocacy na maundu macio ni magututeithereria muno muno mwena wa co-implement crop Irish potato regulations 2019 iria irarorereria arimi kwendia waru na ikoni ya 50 kgs na kwendia by kilo nigetha mahote gukorwo magiteithika muno muno kumana na ũrĩmi wao. Why we are here, we are coming together as farmers so that we can form cooperatives and from cooperatives we form a union so that we can have a voice to speak so that we can have better prices so that we can have markets for our goods. Kũringana na arĩmi arĩa magunĩkĩte na gĩthomo gĩkĩ nĩ harĩ bata wa thirikari kũgitĩra arĩmi na njĩra ya kũhĩtũkia mawatho marĩa makoretwo makĩandĩkithio sekta-inĩ itiganĩte cia ũrĩmi ngũrani nĩguo kũgitĩra arĩmi na mĩmera yao kuma kũrĩ mabrokers na tũrĩa nĩme. Tũroria thirikari itũ kwĩna bill ĩmwe ĩ senate na ĩrĩa ĩngĩ ĩ parliament na irarĩrĩria o mũrĩmi wa kahũa. Tũroria atĩrĩrĩ, korwo thirikari itũ yatũteithĩrĩria BUCC inyitanio cierĩ na nĩgetha iteithie mũrĩmi wa kahũa na nĩgetha a benefit kuma wĩra ũrĩa mũritũ araruta. Gĩthomo kĩu bado nĩ kĩratũteithĩrĩirie mũno mwena wa kũimplement National Potato Strategy 2021 ĩrĩa twĩ hamwe na Solidaridad nĩ tũgũteithanĩrĩria gũkorwo tũkĩ-tailor make kana kũmĩrehe thĩinĩ wa counties ĩtuĩke adopted within all the counties iria ĩraproduce waru. Na kuma hau nĩ tũgũkorwo tũkĩlobby na tũka-advocate nĩgetha ĩteithĩrĩrie arĩmi mũno makĩria nginya mwena wa value addition na mwena wa kũmateithĩrĩria kuona markets. Nĩ gĩthomo kĩrerĩkanagia gũthiĩ na mbere gũtambio kũrĩ arĩmi a kaunti ngũrani na makĩrĩirie ikoragwo ihĩmbĩirie ũrĩmi wa mĩmera ta kahũa, macani, waru na mahũa. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Mudoni.